mwono kutweka hei kipatatari. Our moderator, Reverend Susan Mugendi, na kia magia kanitha oyo wa githima PCA. Our MP, Mheshimiwa Jiroge Wainaina, Mheshimiwa Kawajiko, na ado all the aki nini dona all the marigoko na Christian wakanitha wa githima. Kaine mwega, na hindi siyothe, na nukwoda kutaporo na Johnny, na ado aliyo the marigoko na hindi todo na yutuwa mirie hau, na kogo newega kutia mwodo ina kiloto, na wina maoni. Woko tutikoli ya maodo maige, ni todo, tuwasidete na Mheshimiwa okahida, na kazi na noende toke todo kwe na maodo ma madhako, woko makie ni yode, hali ya narumono. Na huwai, tukifaka guka, aki jina noega toke katene tuki uke guwake, na ohau gatagatini yo tuke alia, turona newega, bere yagu dhima wira ini maito, tuke wira olea wifata mono, wako wapaguka. Ni ndame nya vio niki hari urahurite thimu itano yo todwe gweciria rimwe ni muru ni kagori ale ciria wega no ngai mi ba niki goge kidirite wega ni todo na hivyo ni todo ka kaingi guikara tukiaragirio todo turio ciana cia ngai hau wake na huni kuga maundu maria maturehio muthi ma sports no kwaingi ona mundu kiheo giake no kimutware kuraihu gukira arya mema wabicini na kogo nikio tukire kunyitirira uhoro ucio wa iheo wa mibira Jarasha ni tondu ni mwiri ni twagiria mutino na mutino ucio gituhutia twi bururi mugima na atongoria aitu kuma he president deputy president othe ni makoretwo manyitiriire na kuheana ndumiriri na kuheana iheo ciao kunyitirira family icio na muthenya wa Wednesday nijui nirio gugukorwo na korwo tukinyitirira family icio na mahoya ona tukibangaga njira ya kumagaria ciana icio na kogo turi atongori yothe Kenya ng'imo na aria matari guku no kwenda ni mwende sana na mukoro mwishua goro ini sianyu okore ya turi ni turamu lirikana na ginasi ya liyasio na ni mwono ama yurele liyadayu wa goro maidene masio makiri maritu mono. Maudu maria kwenda kuhutia na njira kuhi. No maudu matatu peke. Wapere. Kale hema edeleyo matura ini. Otoria kule tuwa kiruta. Na nikwenda njuge ngiruta ndumiriri yakwa ta mutongoria Kenya nituheanite itio executive na CDF thiini wa bururi wa Kenya
Nekumoria na gitio ona tugitua gacira magotini. Ni mwene wega mundu agoka gatukana na andu akathikiriria uria kigina ta kiugitithagia andu a bururi wa Kenya. Na ni ndagwo ngo ni tondu sa kiharo. Na nikio turaragira mweshimiwa wainaina. Tamu yako ya mbere oko primary situation ya kiharu akiharu ni neneta kieni ni tondu turi thukuru cia muthingi igana ri 12 cia primary peke yake sio de todo de ke turaciraga maundu macio na mweshimiwa wa cieni niguo nake a implement maundu ta macio. De school sito sio da 61. Que raro. Si a la idea de o kirie mwe tu mwana we de school. Na kari ya dhukuru, Monday to Saturday. Dragu wako kukadiriria wira wa kiharu. Dragu wako kuona niya atikige na kia enti. Kia mbunge kigena kiu ni kia andu a Kenya kana nyumo kiona athe odo wa keri ni ndetia mani wa budget na kogo ni gukionania ona farasi ya kieni kirio nyingi na kogo ni jo kieni ku na faramu nyingi muno ngwamu na itiko tutatuete na nego kenali tondu Ruto mathina turaririria ni tondu isa ikuhi ni turahotire kururumukia fara 15 irakwamite Kenya ngima na fara isi 15 turio hau tukigaya turamekisua fara fara sisi 15 mugwanja ni si andu magigwa rugero ndiraigwa na manyiti uria ndiraugwa troka turekira fara fara sia mau mau besa imwori ni contractors ni masokete na arema tasokete ni mago shoka na farafara isio imwe mugwanja turekire ona nyeri county ni imwe kuna fara imwe ebu kuna farafara kuria kiapu kuna fara kuria nyandarwa cinyaga ni tio guna jireyo na tugaciethera pesa undu cigwa ku na irike contractor ta kuma site na turasoka tura hima ma road pesa na sio sia ku contractor ata kuma site na ndo mamundu ni akiyuragi atiriri hau agitaariria kotana gwita ya haitu nie tugaga atiriri ciaragira masako ni gwika atia leo icio cirata tuirwo ni cieheria jamu tugathie tuthiite uguo ni tondu bururi wina thina toguo wina thina ni wega na ithuĩ tunyitane moko haria mundu ahetwo kawira gakorwo kanini ka bajeti ikanyitĩrĩra acio angĩ makanyitĩrĩra kuma MCA guthiĩ na igũrũ ni tondu o ikinya gwa ikinya uria twiragwo ni mutongoria umwe atĩ no ũhorie mwaki wa gĩthaka o kuoya tũmaĩ tũnini ũgĩthiaga gũitĩrĩria rĩu kaba gwĩka ũguo o tũkoya tũmaĩ harĩa hena kamwaki tũgathiĩ tũgekĩra tũmaĩ tũu harĩa hena thĩna wa ikonomi tũka make sure maũndũ marĩa tũreka nĩ magũtũra ikonomi na mbere na macio ma bara na marĩa mangĩ nĩ njũĩ kwĩna maũndũ maingĩ mũno megiĩ mbei ya macani thĩinĩ wa bũrũri no nĩ kwenda njuge maũndũ macio mothe megiĩ ũrĩmi hena cash crop ya macani hena cash crop ya kahua in Kenya ũhoro wĩgiĩ macani nĩ ũkoragwo wĩbangĩte na njĩra njegega gũkĩra mĩmera ĩrĩa ĩngĩ na nĩkĩo monaga thirikari kaingĩ nĩ ĩkoragwo o ĩgĩteithĩrĩria o ũrĩa thũgũrĩ ya macani ĩbangĩte ĩgateithĩrĩrio o ũguo ĩikaire no gũka mwena wa kahua ni turabatara turia tongoria tuongongerere mayu ma uria tungiagagiria kahua na niguo turekire budget-ini turaheana mbeca ciigie mathire maria arimia kahua moete tene maraheo turamahe ciigi bilioni igiri cia kwanjia kuriha mathire macio mothe ni bilioni 8.63 iria iria igũrũ ni tukuongerera niguo irikiririe mathire macio mbeca cia terefad haria arimi makombaga mbeca turongerera mbeca niguo mirigo yao ndigakiongerereke muno
Ona ngikuru no kuru iri na gutikire andu marakire makahwa. Ndiramaria tondu maundu macio ni matukonie. Na wamu icio maundu megi akuru. Nemwe tukifanga budget. Nemwe nejiraga mweshimu wa inaina. Weja mudu onaga kaundu tongihuthia. Aciari aitu uria mena miaka 77 guthie na iguru. Aria maandikitwo last year. Nemwe aingi ao nimaranyita kanyamu. Na rekai ndimwire tarĩu kĩgĩna kĩrĩa tũheaga aciari aitũ akũrũ. Kĩgĩna kĩu kĩrĩa tũmũciari anyitaga ngiri igĩrĩ. Ũkĩaria ngiri igĩrĩ ironeka ciĩ kĩndũ kĩnini mũno. Mathabu-inĩ ma mbeca cia bũrũri mwaka ũyũ wa thirikari nĩ ciringi bilioni 30. Koguo rĩmwe nĩ wega tũkĩrora thirikari maũndũ marĩa ĩreka nĩ wega tũgataragĩria atĩ no twage no gũkorwo kwĩna bara kwa mũhandũ. No pesa cia thirikari no iragithie maundu ma gutaithereria. Warora ni maundu megi githomo. Thirikari irahuthira bilioni 650 kunyitirira githomo. 650 billion shillings kunyitirira githomo. Niki tugithoma ithwi na ni murakira ndikire mukuru. Ikahinda gatathiete muno. Tutirakire haga nginya primary pesa. Leo thirikari o mwana we primary yari hagirwo pesa ni thirikari. O mwana we secondary Ginyeri ya ibuku hile hili ya day. Thirikari yetumaga siriki giri 17,000 to 22,000 o mwaka kulikana na waneki wa besha. Kogo, thirikari nidhiyete yo yete mauduma ike muno, mautu ugata. Na kushiri ya oretu alitua yete mauduta masiome na fata. Nemo yetuwa kionaka inataka ama yedereo mafara na maria magage kudera na muno makiri ya nidu wa madhi ni maria tulakireha. Nonde kuonani ya te, tulapiri ya velosi wa koko wa mura fara. Rali yake politiki mwe kinene tondu tigikiona mathaa mago thathaura na ni joy hari macio tureka macio ndago makuru magithomo mafara taicio nini twathie twihanireirie jamu ona fara iria cie kuku kieni guamu na kuria kungi Kenya ni joy fara icio ni gukwamuka matura maitu maikare wega wa mwisho pio nyine ndani kireria mutungatiri haha kihunjia wega pio na Nino nyende kuria na gitio muno. Ona turia tongoria na kaingi muonaga tukiaria no rume. Nini joy mutongoria mwega ni uria ngoro yake. Urago yakirira kuma he Ngai. Ugaikara gukihoyaga ati maundu maria mothi ureka Ngai agutongoria. Na ni ngoda kumuria na gitio a Kristiano angu kugithima. Guku kieni. Na aria angi mangikorwo ona magituthikiriria kundu gutiganite. Furori wa Kenya. Ene furori ni ijwe idu wada turi adu wa Kenya. Furori wa Kenya wa angira. Duwaka gerida mutogoria. Waka gerida adu ode a Kenya. Lelea furori ikonomi angi ebele. Lelea president mwaike baki are president wa furori wa Kenya. Ikonomi angi ebele. Kafiyashara kamodo wago kuwara ya lugeno. Kafiyashara kamodo we nyanza. Kafiyashara kia mwodo wekori ya mwobada. Biyashara isi wikia gira. Mwodo wadi ya kaigo wa furori. Wena korugari. Nekonani ya lele ya furori wangira. Waga inera idwe idwode. Na tonode kanitha ine kwa takumulia tirele. Mwodo ya siyari ya kwa. Na my brothers and sisters. Oleo hoya gira mwana waku. One wira. Oleo hoya gira mwana waku. Aledu kuru. Gwenda temulia idwode tulia duwa Kenya. O mundu agiye na murigo wa kuhoera bururi wa Kenya. Nitondu kugura hoera mwana waku athere merwo ni bururi-ini. Bururi twakiendera bururi uru muno waharagana waharaganira ithu ithuothe. Wagira wagira ithu ithuothe. Koguo ni uri gukimuria mhoera bururi. Kuhoera tongoria ri. Ithe to kuhoera bururi. Ngai agatutongoria tugatua matua mega niguo bururi wagirire. Na kwa hivyo ya mwisho, mimi nilikuwa nasema kwa niamba ya wengi. Mimi kama mbunge nauliza mahakama yetu waangalie hii maneno ya kusema CDF itafutiliwa bali. Na mimi nasema hivyo kwa sababu nimeona kazi ya CDF. Kama mbunge wa Kiharu, shule zetu zote za msingi zinakaa academy. Zote ziko na tiles huko chini. Wanafunzi wa Kiharu wa day schools wanalipa 1,000 peke yake. Kwa sababu ya CDF na maboikini ambayo tunawekelea kwa hiyo mpango
lakini CDF ikiwa msingi ya hiyo mpango. Tukisema CDF ikwishe, ni hawa wazazi wa Kenya tunabebesha mzigo ya school fees na maendeleo. Jambo la pili, mimi nauliza wa Kenya wote kwenye tuko. Nchi ya Kenya ikienda mbele, sisi wote tunanufaika. Na kwa hivyo mimi nauliza wa Kenya wote, tubebe mzigo. Vile mzazi anaombea kijana yake apate kazi, msichana yake akiwa shule, tunawaombea wapate kazi katika nchi ya Kenya. Kwa hivyo sisi wote tukiombea watoto wetu, tukue tunakumbuka nchi ya Kenya. Tunaombea viongozi wetu, tunaombea nchi yetu, kwa sababu nchi yetu ya Kenya ikienda mbele, sisi wote tunanufaika. Tusikae tu kando kuangalia maneno ya siasa pekee. Ile jukumu tunaweza fanya hata kama ni maombi. Tuombe nchi yetu, kwa sababu Mungu akituongoza mambo yote itakuwa laini. Na masi yomaiki, ya kigane reki yomono.